Samueli wa mbere 17 na ungihotithio no uthome yothe. Samueli wa mbere 17 ungihotithio thome yothe. No ru hararia uhoro wigie uria Daudi acokeirie Goliathu ri none ru nurakiona njamba iria egwitwo Goliathu yetereire muno kuona niki kiareherwo marwe nakio. Nake mwena uri ungi Daudi onekirwo nguo iria aremwo ni guthie nacio tondu ririkane Daudi ari o urithia na no imagine riu tumwana twaroru ni kamwana kanini muno ka family ya Jesse no ririkane atiriri nginya agioka guitiririo maguta riria gwatumanirwo agaitiririo maguta anake a Jesse kwina amwe nginya Biblia yugaga ati maihuritie muno na mari handsome muno kuo kuonania atia ati Daudi ona ndangierekire ati no akorwo akihuthika tondu riria muraika tumirwo agaitiririe Daudi maguta anake akewe onake we mwenyewe amba gwiciria ni uriona no athie kuinamia botho ya maguta ikarega kuruta na riria anake othe a Jesse metirwo akiurio anake akuothe ni mathira akiuga aca ni hari kamwe keruru tanigoke na karehwo agitiririo maguta na riria botho yainamirio ikiruta maguta Ngai ucio niwe tungienda akaigira situation ni iria turi no tutikaigire ithuĩ thĩinĩ wa situation na gukorwo ati ni njitagwo Wanjiku ndiehotana ndukaigire gukorwo ati we witagwo Njeri ndungihotana ndukaigire gukorwo ati anga wina Godfather eriku angikorwo ti Ngai ukunyitete ndina mathina ucio no uri gutoria agikorwo ti nguo iria ati wikirite aca ti ndo irio nengeretwo cia bara aca ona ti mahiga maria guikeirio ati uthio giikagia aca mautimo marituma uhotane mautimo marituma bare we kweherere mautimo marituma utige guthunguthio no uguthunguthio no ni riri watu guthie thina-ini ucio ri watu guthie kurwa na Goliathu ri watu guthie kurwa na thina ucio ri watu guthie kwaraganire mairia ciragiria uthie ri tathieho na kiugo kia Ngai gutire kindu mwiroreri wa Kiheo TV gikirite hinya wa kiugo kia Ngai na wona tweka uguo no tugutorania tondu Ngai witu ni munene na Ngai witu ni mutheru